Thutha wa gukirĩrĩria matekũrĩhwo iria rĩao, arĩmi aingĩ nĩ maranjĩrĩirie gũte mwĩhoko wao na ndĩri ya iria ya Olkarau, ũndũ ũrĩa ũramĩagithĩtie mbeca cia kũmĩrũgamĩrĩra na kũmĩiga kĩgĩna-inĩ gĩa kũharagana. No rĩu thutha wa thirikari kũingĩrĩra, rĩu arĩmi marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kwĩrĩrwo mbeca ciao nĩ ikũrĩhwo, na oho mateithĩrĩrio kũrĩha ngombo cia bengi cia mũigana wa ciringi mirioni 105 iria ciakombetwo kũgũra mũtambo wa kuongerera iria riri. Korwo no kũhotekane rĩ, andũ nĩ marĩhwo mbeca, andũ nĩ marĩhwo mbeca tondũ ti kwenda kwao gũthiĩ. Ona nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ona mĩciĩ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo, nĩ kũrĩ atumia matahotaga gũkirĩrĩria mũno, nĩ kũrĩ makiragĩrĩria hanini makaigua ũritũ ũcio no aritũha akamba agacomoka, no marakara mathira nĩ acokaga. Ona aya nĩguo mekĩte matirĩ na ũru, ĩtĩkĩra kũruta rũthendi rũrũ. Ngwĩciria thirikari nĩ ĩraikirie mũgambo gwĩ Cooperative Bank na maretĩkĩra kũmuongerera kahinda ga kũrĩha rũni rũu kuma mĩaka 5 kinya mĩaka 10. Ngirimiti ĩno twĩnayo haha metha-inĩ ũmũthĩ rĩ, na nĩ ngwĩra Esther ngirimiti ũyũ ĩrorwo rĩ, nĩ atĩ acio mararehe rũciũ marare na mbia, no acio angĩ matigũkĩria thikũ 14. Ũritũ ũrĩa ũragũmĩire ndĩri ĩno nĩ atĩ ĩkĩanjĩrĩria yandĩkithĩtio ta kambuni ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmaga yage kũgunĩka na kĩgĩna gĩa thirikari ta thothaitĩ iria ingĩ cia arĩmi. Ona gũtuĩka thutha wa mũcemanio wa mwanya, arĩmi nĩ maiguithanĩirie ĩcenjio na ĩtuĩke thothaitĩ. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha na mũmbunge wa Olkarau Njuguna wa Kĩaraho, arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio, meranĩire gũteithĩrĩria arĩmi matikorwo nĩ indo ciao, gũkũ makĩmahinyĩrĩria kũgĩa na mwĩhoko na ndĩri ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a Olkarau. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre ũmũthĩ mũkiuma haha mũtũgerie mwĩtĩkĩre mũhetũkie atĩ ithuĩ twĩ cooperative ya Olkarau na nĩ tũkwenda ũteithio rĩu thirikari itũ ĩtũteithie ũrĩa ĩteithagia cooperative iria ingĩ. First thing we told the minister, Olkarau is not a cooperative, it is a company. Ginya minister aramaka. Arauga what kind of a company? It is a public company. Nĩguo tũracokanagĩra na bodi na tũrenda na reke tũke tũmwĩre the importance of being a cooperative. Ũnyitwo nĩ wendo tu wa ndĩri, mwĩtĩkĩre o ũguo mũrĩrwo atĩ mũndũ arokia iria mbeca ciake nĩ ekũrĩhwo tũhote gũtwarana. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Cooperative marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ĩyo mathingatĩtie arĩmi arĩa marathamĩirie iria rĩao kũndũ kũngĩ macoke mũciĩ nĩguo ũiguano ũrĩa maiguithanĩirie ũhote gũkinyanĩra. Nĩ ũndũ ũgathĩrĩrio nĩ arĩmi arĩa mendekithĩtie marĩhwo iria rĩao rĩrĩa makoretwo magĩkinya ndĩri-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ribota Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.